Na muthenya wa omothe ni muthenya wa Friday kana gatano tariki ni 2 mweri wa January mwaka wa 2026. Dina gazeti ithatu na gazeti ya The Standard, gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya PD tuko tukishiro na njira nguhe. Na gazeti ya The Standard yabeti na kwaria horo wegi uria koretwo iri muhari wa mbere gukorwo ikirugama hamwe nawe kana kurugama nawe na yandikite na githugu na ndemo nene muno we stand with you. Na gazeti yo negatariria wega uria koretwo iri muhari wa mbere gukorwo ikimurika maundu ngurani na muno kumurika kuri gutakoretwo githie wega kuria atongoria makoretwo makiogoma ikoretwo kimurika itegwitigira ona hanini. Ririkana mukenya wa kawaida kaigire korwo eno hoti wa ukorwo na gaciraka imwe kwaria na kurunga mutongoria wake na nikio gatheti na kira kore kiugati haha niho yukagira nigethe kore kiruta wira ucio uyo tangeta ukorwo kiruta ukorwo ukirunga kana kwariria mutongoria waku imwe kwa imwe. Gatheti ino mwaka muhetuku wa 2025 nikoretwo kimurika maundu maingi muno maria makoretwo makiogoga kana makoretwo magithie mataguthie wega matakurungiria na muno maria marekwo ni atongoria a kiuteti na atongoria aria mari thiini wa thirikari muthenya wa umuthi. Mweme mama ni marakoretwo makimurikwo wega ni gatheti ino na korirwo kimamurika wega ni horo ingi njuragano iria ciana ikorwo itafanio ni ruhonge rwa borithi na muno kuri mbeo njithi ona nginya hindi ya mirurungano na kambuni nyingi nacio ni ikoretwo iharaganite igiakorwo ikihingwo kumana na riera ritari riega na muno riera ria kiwonjoria hamwe na magoti maingi na magoti mari iguru maundu tuko tukimurika thutha wa kahinda gatare kuraya gukobofana kwa ruhonge rwa urigiti ni undu koretwo kimurikwo muno gacungireria Kenya agiokorwo mena mathina maingi muno ma kimwiri na maundu maria makoretwo magituma ruhonge ruru rukobofane ni horo wegi ungumania na uici wa mbeca cia muingi iria ciana korwo ikerekerio kuma kuri thirikari itanyitwo guthondeka ruhonge ruru no muthia mbeca cigakorwo ni ciaiwo ni ciungumanio oge fiu Kenya magatigwo marerio waine matari na motungata ma ugima wa mwiri. Gatheti ni koretwo kimurika mawaganu maya mothe hatari gwetigira ikamurika kamenya thina wiha igatafania maudhudhuria wayo na ikamenya maundu maria marakorwo magithie na mbere nginya ikorwo kigweta atongoria taya na maritwa matagwetigira ona hanini. Nikiona kiugati twi hamwe nawe ona mwaka wa 2026 no tukorwo twi hamwe nawe. Iyo ni gatheti ya The Standard. Gazeti ya The Daily Nation karatathi kabere kana kiogo kinene yaretio horo wigie we uria ugukorwo ugithuthurio uria hari uri tondu kwina ruhonge rweru rukoretwo rugibangwo ukorwo ukiambiriria kuruta wira na ni ni horo ubangitwo no gabangika ni thirikari ya William Ruto kuratwika ati hena gikundi kana hena ruhonge rweru rwa borithi rukoretwo rukiheo kana ukorwo ukiheo wira wa guthuthuragia maundu maria marakorwo makihanika kuhitukira mitambo ya ukinyaniria na kuri tariki 15 mweri wa 10 mwaka muhetuku ni kuririkana mutongoria wa bũrũri na korirwo agĩkĩra kĩrore watho ũrĩa wakorirwo ũgĩcenjio wa kũramata ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ watho wĩtagwo Computer Misuse and Cyber Crime Amendment Act 2024 wekĩrirwo kĩrore mwaka mũhetũku kũrĩ mweri wa 10 tarĩki 15 nĩ mũtongoria wa bũrũri na wĩtuĩka atĩ rĩu ĩno kana watho ũcio nĩ wakorirwo ũkĩhe hinya kamiti ya uthuthuria ni wetagwo National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee mahinya magokoragwo ikihoria motungata ma internet hindi oyothe yeciria ona kana igakorwo igetha kambuni oyothe iheanaga motungata ta maya ma internet kambuni ta igakorwo ikihoria mitambo. Kamiti no ingiciria kana ingiona ta hagĩrĩirwo korwo mitambo ino igikorwo ikihorio rukora gituika ati President William Ruto ni akoretwo agituma riboti ya mwanya kuria bunge na thĩinĩ wa riboti ino nĩ hena mufango wa guthondeka ruhonge rwa borithi rurikorwo githuthuria wega ni atia ureka thiini wa thimu yaku ni maundu marĩkũ ũrandĩka ni marĩkũ ũrathugunda gukorwo kiandĩka ona maundu maria utakorwo kiandĩka hi maikoragwo mari ma wewe wika tuhorogie mitambo na passwords maundu mangĩ ta macio gĩtuĩka atĩ hi mahota gukorwo magĩkinya kuri ruhonge rũrũ rweru rwa borithi rwagĩtuĩka atĩ rũkorwo kĩrũmbũiya na kũrora maundu maria mothe marahanĩka mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Guoya wa Kenya ni atĩ ruhonge rũrũ rwatokorwo kĩhũthĩra mahinya maruo kana ruhonge rweru rwa borithi rwatokorwo kĩhũthĩra mahinya maruo na njĩra itagĩrĩire gukorwo rũkĩingĩrĩra nginya ndeto na ndari cia thĩinĩ cia o mũndũ iria cigĩtuĩka nĩ private itabatiĩ gukorwo igĩkiumbũranio na nja. Ũcio nĩguo guoya mũnene mũno wa Kenya harĩ ruhonge rũrũ rweru rwa borithi rũratanywo gukorwo rũgĩthondekwo kumana na maũndũ marĩa marakorirwo magĩkĩandĩkwo thĩinĩ wa riboti nĩ mũtongoria wa bũrũri riboti arakorirwo agĩtũma kũrĩa bunge. Gatheti ya People Daily nĩyo gatheti ya PD nĩ kĩũria yũrĩtie ĩkoria atĩrĩrĩ riboti ya riho ya Nandiko
nĩ kũragwo iroragwo nĩ gũthikwo ĩrathikwo kana nĩ atĩa kũrathiĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ mĩeri ĩrĩ tu peke yake thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga kũhurũka, rĩu riboti ĩno ya NADCO nĩ ta yambĩtie kũriganĩra, ndĩrarĩrĩria ona hanini, na arĩa makoretwo marĩ mũhari wa mbere kwaria ciĩgiĩ riboti ĩno ya NADCO na maũndũ marĩa marĩ ho 10 matanyĩte gũkorwo makĩrehe Akenya hamwe na gũthondekera Akenya mũtũrĩre nĩ mariganĩire o gĩa biũ. Ririkana ODM na Kenya Kwanza nĩ ciakorirwo igĩkanĩrĩra kĩrore na ciakanĩrĩra kĩrore o kahinda gathiangĩte, gwaituĩka atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024 rĩrĩa makorirwo makĩandĩkanĩra mũndũ gwĩtwo William Ruto na Raila Odinga. Haha nĩho NADCO report yagĩkorirwo ĩgĩciarwo, na ndagĩtarĩ ũrĩa wakĩrorete ndeto ĩno yothe ĩgiĩ gũciarwo kwa NADCO ti ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria mũndũ gwĩtwo Olusegun Obasanjo. Nĩ wakoretwo agĩũka gũkũ bũrũri wa Kenya akĩnyita mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na William Ruto akĩmaiguithania magĩkorwo magĩikara thĩ makĩandĩkanĩra na magĩkanĩrĩra kĩrore atĩ nĩ makorwo makĩrora maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa NADCO report kana thĩinĩ wa riboti ĩno yakoretwo yandĩkĩtwo na ĩgakorwo ĩna maũndũ 10 marĩa monekaga tarĩ mo ma bata mũno. No kũra gĩtuĩka atĩ riboti ĩno noyo tu yarĩ group kana nĩyo yarĩ kĩnyitithania kĩa Raila Odinga na kĩama kĩa ODM hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza. Kũra gĩtuĩka atĩ maũndũ nĩ mambĩtie gũtebeba na nginya atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ODM handũ ha kwarĩrĩria maũndũ marĩa 10 makoretwo mandĩkĩtwo thĩinĩ wa NADCO report, rĩu mararia o ũrĩa magakorwo makĩrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na gũcagũrwo kwao o rĩngĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Harĩ maũndũ marĩa 10 mandĩkĩtwo thĩinĩ wa NADCO report no gũkũririkania nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ abataire gũkorwo ĩkĩrorwo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mũthenya, wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ ũngĩ wakoretwo wĩkĩrĩrwo mũno, watho wa maiganania nĩguo wĩtagwo 2/3 rule, ũndũ mwena kũmũrĩkwo kwa ũndũ mwena kũmũrĩkwo na kũnyihio kwa mathĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũndũ mwena mathirĩ na kũnyihio kwa ũitangi na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna gĩa thirikari, ũndũ mwena rũhonge rwa borithi na rwa ũgitĩri gũkorwo rũgĩtĩa arũrũngani o ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano. Rĩu atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ODM arĩa matigĩtwo kana matigirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kũratuĩka atĩ nĩ makorirwo makĩriganĩrwo nĩ maũndũ maya mothe, ona riboti ĩno nĩ yariganĩire maũndũ marĩa marakorwo magĩkĩrĩra mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa makũrutithania wĩra kana makwenyitithania na kĩama gĩa kana na thirikari ya Kenya Kwanza na ũrĩa magakorwo magĩthurwo o rĩngĩ twakinya mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Tumũrĩke ngathĩti ya The Standard kuma harĩa kĩambĩrĩria thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Mũtambo nĩ tũracokereria. Alright, no kuririkania kũrĩa kwa Nice Digital City nĩ marakũrehe mũtu mwega mũno wa ngima wĩtagwo Nice Extra Premium, mũtu mwega mũno wa gĩkĩro kĩa igũrũ warĩa na family yaku mũkagĩa na hinya mũgaikara mũkenete ciana igakora wega ũkongererwo vitamins mũtu ũyũ na minerals na thogora waguo wĩ thĩ mũno na woneka thĩinĩ wa supermarket wholesalers ũndũ ũmwe na matuka mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũririkanĩte mũtu to mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, wagĩthiĩ harĩa nduka-inĩ ndũgagetie mũtu o wothe. Ririkana mũtu nĩ wa Nice Extra Premium ũrĩa ũratugĩrĩra atĩ wĩ na family yaku nĩ mwakenera ngima njega mũno, ngima ĩna cama nĩ ratũma nginya family yaku na ciana ciaku ikore wega. Mabati Mills we oire box profile, corrugated, brick tile, Roma tile, Euro tile na mabati ma Z tile. Twina mabati mena marangi matiganĩte ma glossy na matte finishes makuma gauge 28 na gauge 30. Ningĩ no tũrĩ na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, gypsum channels on roofing nails. No rehe kahora na ũkenere free delivery guothe bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mathaa 72. Tũcerera factory-inĩ itũ Ruiru off the road exit 13 gwa Cairo stage na tũgũthondekera mabati na mũthenya o ũcio. Twarĩrie kũgerera 0746 667 456 kana website www.heritagemabati.com. Nĩ thinashara na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering, na warĩkia tũgagwethera wĩra. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ ciao ta Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
kameme kamuigi tugithathaura magatheti. Reke tucokererie thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩanjia mwaka mwerũ wa 2026 twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ nĩmagũkorwo makĩgacĩra. Ngathĩti ĩno ya The Standard na gũcokia na thutha ĩgacokia maitho thutha ĩgakũmũrĩkĩra maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya na ĩkorwo ĩkiumbũrania mwaka-inĩ ũcio warĩka wa 2025. Na tũkĩanjia mwaka wa 2025 ngathĩti ĩno nĩyakorirwo ĩkĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Edward Maigua. Edward Maigua arĩ mũrwaru wakomete thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta wakĩrigitagwo oro ũguo na mũthenya ũmwe kĩroko na gwakorirwo kwĩna kĩmako kĩnene thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta kũrĩa mũndũ gwĩtwo Edward Maigua akorirwo akĩoneka athĩnjĩtwo kana atinĩtio ngingo ũtukũ ũcio na akarĩkia gũkua. Mũndũ gwĩtwo Edward Maigua ndarĩ wa mbere gũkorwo akĩũragĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, ndarĩ wa mbere gũkorwo akĩũragĩrwo thĩinĩ wa ward ĩyo na ndarĩ wa mbere gũkorwo akĩũragwo nĩ ũrĩa wamũragĩte, tondũ mbere ĩyo mĩeri ĩigana na mbere ĩyo nĩ harĩ mũrwaru ũngĩ wakomete thĩinĩ wa thibitarĩ o ĩyo thĩinĩ wa ward o ĩyo mũndũ gwĩtwo Gilbert Kenyua ũrĩa wakoretwo athĩnjĩtwo kana oragĩtwo na njĩra o ta ĩyo nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩyo ũrĩa wakorirwo agĩcoka gũkorwo gĩtwarwo igoti-inĩ na ndeto yake no ĩragĩthiĩ na mbere. Wetwĩka atĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ ona thutha ũyũ tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2025 ndeto o ta ĩyo nĩrakorirwo ĩkĩmũrĩkwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta, no ndarakorirwo ĩhana ta ĩrĩa yarĩ kuo mwambĩrĩrio wa mwaka ũcio wa 2025. Ndeto narĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno mũthia wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta arwaru mararĩ na mathĩna maingĩ mũno, tondũ kũratuĩka nginya gĩa kũrĩa gũtirarĩ. Na ngathĩti ĩno ĩrandĩkĩte rũgano tũkĩrĩkia mwaka ũcio wa 2025 ĩkandĩka na ndemwa nene mũno a sick hospital thibitarĩ wa Kenyatta ĩkauga atĩ nĩ thibitarĩ ũrarĩ mũrwaru wega gũkũ nginya indo cia kũhũthĩka thĩinĩ wa laboratories gũtirarĩ, irio gũtirarĩ, arwaru maraheagwo ũcũrũ kĩroko gwakinya ihinda ihinda gũkorwo makĩrĩa kana makĩheo irio cia ranji maraheagwo ndengũ itukanĩtio na cabbage igatherũkio, icio kũratuĩka atĩ nĩcio marakorwo makĩheo. Nĩ ng'ano irandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard mwaka ũcio igakorwo ihanaine tũkĩanjia mwaka na tũkĩrĩkia mwaka. Na mweri-inĩ ũcio wa January tũgĩcoka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũhĩtũku wa 2025 nĩ kwarĩ na ũthuthuria wakorirwo ũgĩkwo na ũkĩrekererio nĩ kambuni ya Infotrack, na ngathĩti ĩno ĩkĩrerera na ĩgĩkorwo ĩka ũthuthuria wayo ĩkĩona atĩ Akenya makĩria ma 57% kana makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa Akenya matiarĩ na mwĩhoko na thirikari na monaga atĩ thirikari ĩmaterebete ĩmaroretie njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, maroretio mũtaro, maroretio irima, na Akenya magĩkorwo mena makaya maingĩ mũno tũkĩanjia mwaka wa 2025 atĩ thirikari nĩ ĩgĩakorirwo ĩkĩmarũmbũiya na ĩkorwo ĩkĩmarorera maũndũ mao. Ũhoro wĩgiĩ irio kũgĩa goro na maũndũ makoretwo magĩtũma Akenya makorwo matarĩ na mwĩhoko na thirikari ĩno, ũndũ ũmwe na gũkobobana kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa makoragwo makĩigwo mũno wona makinya mathibitarĩ magatinda maikarĩte thĩ metereire gũkorwo magĩtungatĩrwo no gũtwarĩ na ũtungata wa kũigana. Ona ũhoro wĩgiĩ mũtambo kana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ndwakoragwo ũkĩruta wĩra. Ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũngĩ watũmĩte Akenya mage gũkorwo magĩkenera thirikari ĩno ĩkwenda gĩkeno na kũrengwo magoti maingĩ mũno na manene mũno, na ũndũ ũngĩ wakoretwo ũkĩrakaria Akenya kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2025. Wagi wa mawĩra nĩ ũndũ ũngĩ wakoretwo ũgĩtũma Akenya makorwo makĩigua ũru mũno na makorwo matarĩ na mwĩhoko na thirikari tũkĩanjia mwaka wa 2025. Thutha ũcio naguo kanitha nĩ wambĩrĩria gũkorwo gĩkũmithia atongoria na thirikari ĩno. Mũndũ gwĩtwo Jackson Ole Sapit arĩ wa mbere gũkorwo gĩkia mũhwa wake na akiuga atĩ thirikari nĩ tige kũhinga maitho na ĩtige kũhinga matũ, ĩtigĩre gũkorwo ĩkĩhingũra matũ na maitho nĩgetha yone na ĩigue kĩrĩro kĩa Akenya na mathĩna marĩa Akenya mageragĩra. Ũcio nĩ mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2025. Thutha ũcio nĩ kwagĩire na thenema nene mũno cia kĩũteti iria ciakorirwo ikĩoneka atongoria a gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya makĩhũra ithori, angĩ magĩthiũrũrũkaga mena maũndũ manene mũno ma kĩmbeca, ũitangi wa mbeca na maũndũ mangĩ ta macio. Na thutha ũcio no akorirwo kwĩna ndeto yandĩkirwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na ngathĩti ĩno ĩkĩandĩkana rũgano na ndemwa nene, rũgano rũkĩandĩkwo handshake enigma. Yakoretwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ũrĩa wakoretwo agĩikara thĩ makaiguana na mũndũ gwĩtwo William Ruto, na gwĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ mũndũ warĩ na ũmenyo na ũgĩ mũnene mũno wa kwĩiguithania na atongoria arĩa mekuo ndagĩka-inĩ ĩno, nĩkĩo yakĩandĩkĩte handshake enigma. Rũgano nĩ gacokire gũkĩandĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ũrĩa thirikari yakoretwo ĩkĩriganĩrwo gĩa biũ na ĩgatua atĩ Akenya matirĩ na mathire kana Akenya matirĩ na mathĩna na mathire ma bũrũri witũ wa Kenya magakorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩambambatĩra. Na ngathĩti ĩno yandĩkire rũgano ĩkĩrwĩta abandoned by state, atĩ Akenya nĩ mariganĩire o gĩa biũ, thirikari nĩ yamahingĩire maitho ĩkĩriganĩrwo nĩo o gĩa biũ.
na thutha cio ngatheti ino ya Standard ni yakorirwo ikiumbura uria mbeca ciakoragwo ikigayanwo baribari gatagati ka atongoria a kiama kia ODM na atongoria a Kenya Kwanza handu-ini ha gukorwo ikirumbuia kana thirikari ikirumbuia a Kenya. Aya atongoria no mbia magayanaga mbia baribari mariganirwo ni a Kenya ogia biu. Tugithie mweri-ini wa keri wa 2025 ngatheti ino ya The Standard ni yandikire rugano rwigie uria kambuni nyingi muno ciarikitie gukua igakobofana na igikahingwo nange magathi mabũrũri mangĩ. Ũndũ ũrĩa wakorirwo ningĩ gũtũma nake mũtongoria wa bũrũri President Ruto akorwo agĩkũmithia andĩki a mohoro akiuga atĩ matiramenya ũrĩa marauga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kwagĩrĩte mũno. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkire rũgano ĩkĩrwĩta Companies Graveyard, kana kaburi ka kambuni nene na nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna kambuni makĩria ma 10 kambuni cia kĩmabũrũri itũire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciakorirwo ikĩhingwo na igĩkorwo igĩthamĩra mabũrũri mangĩ. No nake mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩkũmithia andĩki a mohoro akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ maramenya matiranyita ona kĩ. No kĩririkane ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka na kambuni nyingĩ mũno makĩria ma 10 kambuni cia kĩmabũrũri igĩkorwo ikĩhingwo na andũ makĩria ma 5,000 magĩkorwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao magĩcokorwo gũkũ kũũrũra matarĩ mawĩra ona hanini. Na maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma kambuni ici ikorwo ikĩhingwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti ma igũrũ mũno ma ũruti wa wĩra, ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma igũrũ mũno ma thitima na mawatho mangĩ marũrũ megiĩ ũruti wa wĩra wa kambuni cia kuma nja ya bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ kana a Kenya 5,567 makorirwo makĩũrwo nĩ mawĩra mao thutha wa kũhingwo gwa kambuni icio makĩria ya 10. Thutha cio ngathĩti ĩno yakorirwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate o ũndũ ũmwe na kũũragwo kwa a Kenya. Na ũndũ nĩ ũndũ wakorirwo ũgĩcokereria kana nĩ wakorirwo ũgĩcũngĩrĩria a Kenya makorwo makĩnyitwo nĩ marũrũ na thĩinĩ wa maitho ma bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ wakorirwo ũgĩkĩhinyĩrĩrio mũno na ũgĩkorwo ũgĩkũmithio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo bũrũri wa Kenya na thirikari ya Kenya ĩtarĩ na bata na mĩoyo ya a Kenya, kũrĩa manyitagwo mĩgwate angĩ matirĩ moneka nginya mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ nao magakorwo makĩoneka moragĩtwo. Kĩũria nĩ kĩoririo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na kĩũria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma atĩ rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo gũkorwo rũkĩgitĩra a Kenya kana rũkaheo ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra a Kenya nĩ rũracoka gũkorwo rũgĩcoka na gũkũ thutha na rũgakorwo rũkĩmanina. Mweri-inĩ wa gatatũ naguo nĩ ng'ano ciakorirwo ikĩandĩkwo ciĩgiĩ ũbuthu thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ministers makoretwo magĩcenjio maita o matatũ na principal secretaries magacenjio 5 thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. No gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wakoretwo ũgĩcenjia maita macio mothe aya atongoria makoretwo magĩcenjanio. Na ũhũthĩri wa ciringi bilioni 104 nĩ wakorirwo wĩna ciũria nyingĩ mũno ũrĩa kũngĩhũthĩka ciringi bilioni 104 harĩ gũcenjia mĩtambo kuma mwena wa NHIF kana kuma rũhonge rwa NHIF ikorwo kana mĩtambo ikorwo gĩtwarwo thĩinĩ wa mwena wa SHIF kana SHIF. Ũndũ ũrĩa wakorirwo gĩtũma a Kenya makorwo mena ciũria nyingĩ mũno na ona nginya mĩtambo yacenjio motungata megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matekorirwo magĩkinyĩra a Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo noguo nake minister wa ũgitĩri kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ mũndũ gwĩtwo Deborah Barasa akoretwo akĩoneka atĩ taramenya wega taranyitanithia wega ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa rũhonge rwake, tondũ wona orio ciũria ndacokagia ũrĩa kwagĩrĩire na Kenya makĩrigwo kana rũhonge rũrũ no gakorwo kĩmũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Motungata ma bata thĩinĩ wa thibitarĩ makĩaga ogĩa biũ, ndawa ikĩaga na nginya marĩhi megiĩ ũtungata wa mwĩrĩ matiakinyagĩra thibitarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mweri-inĩ wa kana naguo kana ngathĩti ĩno mweri-inĩ wa kana nĩ yakorirwo ĩkĩmũrĩka atongoria hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri arĩa matuĩkaga atĩ nĩ maramũhe motaro matagĩrĩire. Na atongoria aya marĩ mũndũ gwĩtwo Farouk Kibet mwena mũndũ gwĩtwo Dennis Itumbi, kũrĩa kũragĩkana gwagĩtuĩkire atĩ matiakorwo makĩnengereria kana matiakorwo magĩkinyĩria mũtongoria wa bũrũri riboti iria ciagĩrĩire no ũhoro wĩgiĩ motaro mao ndwarĩ mũkinyanĩru. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ngathĩti ĩno ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩka mwaka ũcio wa 2025, ũhoro wĩgiĩ ũici wa mabilioni kuma rũhonge rwa Kenya Ports Authority, kũhotoma kwa mathomo ma primary school, kũrũmĩrĩra ũici ũndũ ũmwe na ungumania thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, kũrĩa gũkoretwo kwĩna mathukuru maingĩ mũno nginya mathukuru ma maigĩrĩra marĩa makoragwo magĩtũmĩrwo kĩgĩna kuma rũhonge rwa kĩgĩna, na wona ciathuthurio wega thukuru igakorwo ikĩoneka atĩ gũtirĩ thukuru ta icio, mbia no kũiywo ciaiyagwo. Ũhoro wĩgiĩ kũragwo kwa a Kenya moko-inĩ ma borithi nĩ wakorirwo ũkĩmũrĩkwo thutha
ucio ni kuririkana gikuo kia mundu gwetwo Albert Ojwang kiria yakorirwo gikuruhania mundu gwetwo Deputy Inspector General Eliud Lagat ni yakorirwo gituma Kenya makoro makirurungana magikia mateta mao uhoro gia menyamaro ya Kenya ni yakorirwo kimurikwo muno na gatheti no thutha ucio Kenya ne makoto magikinyia thino mabũrũri ma KRF magacoka makinya kuria tene ni wera mathie kuruta magekora ati makinya ko marita ngombo na ndeto eno yakorirwo githuthurio na gatheti no The Standard yakorirwo kioneka ati andu aria marutaga wira uyu kana atongoria kana anene a kambuni iria ciatoraga Kenya thino wa mabũrũri maya ni andu a hakuhi muno na family ya President William Ruto. Thutha ucio o mieri igana kana ciume cigana na thutha ucio he matatu cionekire thino wa bũrũri wa Kenya na muno guko Nairobi iria ciakorwo ikihitukira barabara-ini iteko ikiromerera mawatho ingi ona na baitiari matawa manene rwimbo ruri iguru biu na wetweka ati ici ciothe ciakorwo ikigitirwo ni andu mena igweta thini wa thirikari na gwetweka ona imwe ciacio ni cia mwana wa President William Ruto na mundu gwetwo George Ruto. Ni gatheti ino ya The Standard yakorirwo kiuburania uhoro uyu nekumulika na ndeto na nekumulika na njira nene muno mweri-ini wa kanana. Hena atongoria makoretwo makiheo iturwa itiganite ni mutongoria wa bũrũri na mari atongoria kenda acio othe mamwirire acha tutikwenda iturwa icio mamwirire no thank you Ruto na maikoro makiuga matikwenda mawira macio makoretwo makiheo ni gatheti ya The Standard yakorirwo kiuburania maundu maya mothe thutha ucio ikore kiuburania horo wigie uria biashara matagwo mutambo-ini wa eCitizen wetweka ati ni kwari na uitangi wa besha na uici wa besha tondu ona gutiamenyekaga wega ni kambuni iriko kana ni mundu uriku waramataga mitambo ino ya eCitizen no ririkana gukone ku biashara the cia thirikari igenagira wetweka gutimenyeka nginya muthenya wa umuthi wega no kana ni akane kambuni iriko iramataga mutambo uyu wa eCitizen uria biashara the cia thirikari ikoro ikihothera ikoro ikigerera na igakorwo ikiramatiro thini wa mutaratara uyu wa eCitizen. Uhoroge wakorirwo kimurikwo ni gatheti ino ni horoge kuragwo kwa ahori a biashara undu mwena ateti aria makorirwo makiuragwo maita maigano na gwakionekire njuragano na ciakorirwo ikihanika muthenya barigici na gutia koragwo kwina guoya wa aria marakorwo makimoraga kana aria makoragwo makiuraga ahori a biashara aya undu mwena ateti matiari na guoya ona hanini. Thutha ucio gatheti ino yakorirwo kimurikwo horoge Raila Odinga na kuhuruka gwake no horoge oria Kenya makoretwo makiaga utungata wa SHA ona thegia ati makoro makirego besha o mweri. Ni ngano nyingi muno ciandikitwo thini wa gatheti ya The Standard igituririkania maundu maria mothe mahanika mwaka ucio wahituka wa 2025 na gakiuga ati ona mwaka uyu twakingira mwaka wa 2026 na yokorege thina mbere kore kimurika maundu maigi na maria muno marakorwo magikone thirikari ino ondu mwena atongoria maundu marakionekana magokorwo magikiura njira kana matirakorwo magikenia Kenya ona hanini. Reke turikina gatheti ya The Daily Nation o ndagika imwe kana igiri na ndugecirete ni wehithite muno Oni gwa gatheti ya kwere ya The Daily Nation gitumine kiriko ni tondo thirikari ina mufango wa gukorwo igikumulika o haria uri maria ureka mothe ni gukorwo ikimulika na gitumine kiriko ni tondo kwina ruhonge rutanyito gukorwo rugithondekwo rwa borithi ruria gukorwo kimulika maundu maria marahanika thini wa mitambo ya ukinyaniria muthenya wa umuthi na maundu maya mothe marakorirwo makirehwo ni report na korirwo gitumano kuria bunge ni mutongoria wa bũrũri kuria augite ati hena bata guthondekwo ruhonge taru rwa borithi rwa tigirira ati maundu mothe maria marahanika thini wa mitambo ya ukinyaniria muthenya wa umuthi maria we ureka na kompyuta yaku kana na thimu yaku ni marakorwo makimulikwo nigetha magakorwo makimenyekana atia urabanga kana maundu mariko marabangwo kuratwika ati ndetona korirwo gitindikiria muno mutongoria wa bũrũri gukorwo agithondeka kana akiuga guthondekwo ruhonge taruru ni thutha wa mirurungano ria korirwo kioneka mwaka muhituku na mwaka ucio ungi watwika ati taru mwaka-ini wa 2024 uyu niguo mwaka uria kwari na mirurungano iria mingi muno tondu kuratwika ati mwaka-ini wa 2024 peke yake mwaka ucio tu kwari na mirurungano 2005 na mweri-ini wa mugwanja niguo kwari na mirurungano iria mingi muno tondu mweri-ini ucio tu wa mugwanja ni kwari na mirurungano 250 na kuratwika ati maya nimo maundu maria matumite mutongoria wa bũrũri endekithie gukorwo kwina ruhonge rwa kuramata maundu maria marakorwo magithie na mbere thini wa nenda cio kinyaniria muthenya wa umuthi ko kaundu gothe uri koragwo ukienda wika kana uri koragwo wika ni koragwo kamulikitwo wega ni ruhonge ruru rwa bũrũri wona rurathondekwo. Tukinyia hau tondu mohoro mathama mohoro ni makinya na nyambe ngurikania mucere uria ni grade 1 wa Pishori wa Nice Pure